Mundu uri muoyo niwe uri kugocaga otoria nie ndireka muthenya umuthi ithe wa ciana niho cimenyagirira otoria withagathagite uhonokie nie nikuga ndoigire uu o hindi no matuko makwa maigananiria niguo nguthie ndonye hingo-ini ciakwa ngoma ndimutunye matigari mamiaka yakwa ngira Ngai wakwa tiga guthengio riria ndaigananiria matuko makwa gatagati amen ni urugo kwa mundu riria matuko make me gatagati reke ngwire ngucio ni hindi tuigananirie matuko ithu ni wandi kuigwa gogo kugaga ne kaundu kau ni kanjakaga o fru umita fru ejakaga muno ndikana isaia waragia ciugo icio ati nie ni kuga ndoigire o o hindi no matuko makwa maigananirie yes niguo nguthie ndonye hingo-ini cia kwa ngoma no ndimutunye matigari ma miaka yakwa amen hau kienda haugaga atiriri na niĩ ngira Ngai wakwa ndukae guthengia o hindi no ndaigananirie matuko makwa gatagati githungu tuga the prime years you know life begins at 40 yes anyway Kamburi, how are you ciamburi ne hia ciamburi ne kio kiigaga guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga na Ngai witu ni muthingu na Ngai witu ni muhokeku na Ngai witu ni mumandu tahana mundu wa thi ithu tutithithagia Ngai wira munene ati nigetha tumenye ekuo kuria ndogi metagirira ati gukue mundu acoke ariukio nigetha metikie ni kuri Ngai no ithuĩ tu o ũguo tũkĩrire rũcinĩ aturehe acenjia rĩera ũguo wiki tu nĩ ũtũmaga tũmenye atĩ nĩ kũrĩ Ngai thengiũ mũno Ngai aromũrathima erori a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga tondũ tiga nĩ Ngai tũtingĩrĩ ho gũkũ gwitũ nĩ thaa 2:17 ndauga gũkũ gwitũ tondũ nĩ kũrĩ kũngĩ nĩ hĩndĩ kũrakĩa kũngĩ nĩ hĩndĩ kũratuka kũngĩ nĩ ũtukũ gatagati kũngĩ tũtiganĩte na mathaa 5 kana ithaa rĩmwe Ngai witũ amũrathime mũno inyuĩ mũtũrũmagĩrĩra twĩna Bishop Shama inyuĩ mũtwandĩkagĩra messages cianyu inyuĩ mũhoyaga kĩrĩra kuma mwena ũyũ Ngai witũ aromũrathima geithania yes good morning yes muga yes yaseta we museo muriega wagwan we mwaru wagwan wagwan ni ko warran ni Jamaica Siracia ai ene ne dakana yes Kamburi de murathime amen na turanwo no mihango ni mihango rĩu Ngai akĩrĩ mwega mahĩndĩ ciothe gũkũ no heho andũ gwitũ nĩ twamenyeria kashikrop ya gwitũ nĩ heho kwanyu ndũrĩ nakuo nginya kĩbingi Ndwari kũu ũrathiĩ no nginya ũthiĩ wakĩtie matawa otherwise gũkorwo kwĩ winter nĩ ĩtagwo winter hĩndĩ ciothe gũkorwo kũhana kũrĩa Rũraya no nakuo rĩ nĩkuo Ngai aikaraga nĩkuo ikaraga Ngai ndangĩikara heho-inĩ gwitũ tũtibataga fridge oh irio itiũkaga utagĩkora James kũu aca James ndokaga gĩtheri nĩ ũgũigaga kanina wiki igĩrĩ na mũkarĩ o wega yes ona iria tũtagĩtherũkagia aca karĩ hau ũguo hatirĩ fridge ngeithi nyingĩ kuma kwĩ Mũngai kũrĩa UK Niki my brother kirata gĩakwa mũno nĩ gĩa gwitũ kũrĩa na ithuĩ ti kũndũ gwetagwo Ndothua Mũngai nĩ ũkũganwo Mũngai gũtirĩ ũndũ ũtũmaga njĩtĩĩre tondũ ndigĩte na mĩaka 2 niĩ ndĩ ta thoguo nĩ ũranyita nĩ kĩrata gĩakwa mũno ngeithi nyingĩ kuma kwĩ Lilian wa Belgium aya nĩ andũ arĩa matwĩroragĩra Susanna mutumia maitũ Ngai akũrathime wĩ kũrĩa Boston no kũgweta tu o kũhĩtũkĩra Bithwero Kamau Karanjas kĩmwana gĩithe wa ngotho na nyina wa ngotho God bless you so much my brother nĩ tondũ ũrĩa ũkoragwo ũrũgamĩte na ithuĩ na njĩra nene Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega Mirika wa Seattle God bless you so much Ngai witũ arokũrathima na akwaramĩrie mĩhaka wa Brian yakũrĩa Britain God bless you so much mami witũ wa Brian Irene wa UK kairĩtu ka maitũ Ngai witũ akũrathime na wĩke maũndũ mega Wanjiko wa Seattle God bless you so much
aya othe nĩ arata akwa arĩa matũrũmagĩrĩra na mũtungatĩri Chama. Gacĩni ge kũrĩa Washington, God bless you so much. Mũrira wĩ UK, Karuga wĩ UK, Monica kairĩtu ka maitũ ke UK, God bless you so much. Mase na Gaceri me Finland, God bless you so much. Na Gulf, ciana citũ iria ciĩ Gulf, our sisters, our brothers nĩ maranegena mũno atĩ tũtimagwetaga kĩnjumura, Ngai aromũrathima. Amen. Kĩnjumura arĩa matũrũmagĩrĩra a bũrũri wa Kenya. Yes. Jeshi yothe ya nduthi harĩ ĩrĩ handũ yarũma. God bless you so much. Amen. Ũigua wĩ mũciĩ? Nĩ ndaigua. Ndĩ comfortable. Yes. Tuma haha rĩ wĩtie kahũa. Wona ndĩrabatara kahũa. Nĩngũrĩha kahũa kahehu. Arabu urugĩrwo atĩrĩrĩ. Ate kahehu. Kahiũ. Karugwo atĩrĩrĩ. Gatherũkĩre riko. Coke wĩkĩrĩrwo ndimũ kũu thĩiniĩ. Na tũmaũndũ tũngĩ tũmandũindũ twĩho. Nĩgetha kaheho kau gathire. Nĩguo. No ndina heho. Ũrugarĩ umaga nda brother. Nikĩndũ nawe wĩna kĩmũrengeti. Ũrugarĩ umaga nda. Ĩni. Na gwaku gũtikĩagaga nyama njurie. Harĩa ndũ nĩ wagĩthire wega we. Ndaikarire ta Ngai akĩũmba thĩ. Na no Ngai. Niĩ ndikaraga ta ngoma brother. Aca. Wĩ maũndũ nĩ merũ ikare ta ngoma kana ũikare ta Ngai akĩũmba thĩ. Ahurũkĩte handũ. Ngai augaga nĩ kũgĩa gũkagĩa. Rĩu mũthĩ akĩrĩ kũhũraga thimũ kũgĩa chapo gũkagĩa. That's how. Kũrĩa. Ĩni. Halo. Ĩni. Nĩ editeri. Chabati ironuka. Ciĩna layers. No rĩu wĩ mũkũnũi-rĩ. Rĩu ndũngiuga maũndũ macio. Ona athoni nĩ makũmenaga. Athoni a kũrĩa ũgũranĩte. Ĩni. Ndokuona he kaũndũ na nĩnguonirie atĩ mũtumia andũ marabangĩra mwanake kana nĩ ekũhũnia athuri a itũra nĩgetha kuona kana nĩ ekũhota kũmenyera mwana wao. Andũ angĩ nĩ makora maroho moru. Kaũndũ kau nĩ ndĩciririe mũno. Na ndona atĩrĩrĩ andũ acio rĩ nĩ wana biacara na ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ mwanake ũyũ nĩ amũtwarire kwao na aciari a mwanake magĩtĩkĩra mũirĩtu. No mwanake atwarwo nĩ mũirĩtu kwao nyina nĩ aregire mwanake. Nĩ rĩrĩ andũ matĩagĩra andũ maũthĩ na kaba angĩa thĩni kaba mwanake ngĩa gũkĩra gĩtonga kĩrimũ. Very true. Tondũ ũũ no ethe na ũgĩ ũcio wake. Mũndũ nĩ onaga nĩ kũmenagwo rĩendwo. Ta rĩu niĩ korwo Esther nĩ andegire rĩ ndĩmuonagia maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire akaga. Nĩguo mumĩte kũnene mumĩte kũraihu. Fact tumĩtwo kũraihu. Bishop nĩ ũririkanaga wakuaga speaker na baithikiri? Ĩni. Na nĩ wega na nĩ njĩra Ngai andeithia ndikanariganĩrwo. Tondũ nĩ hasorete brother. My friend you mahasa. Na andũ aingĩ ma connectaga ndari ũhoro wa Volkswagen Beetle. Nĩ ndahunjirie na ngari iyo hinda inene. I know. It almost became a trade name. Na nĩ nyona nĩ ndehĩngĩcire nĩ kũneana ngari tondũ ndaheire mũndũ utamenyaga ngari iyo nĩ atĩa yekaga. Ndaheire mũndũ wa free. Ndaheire mũndũ wa ithe witũ ngatho. O ũguo tu ngĩigua Ngai anjarĩria no nĩgetha ndĩmũhe rĩ ndarĩte kũhunjia harĩa Rwecambo. Ndahunjia ngatho rĩ akĩnjĩtia bank statement. I mean bank account. Ndaigua nginya ndirahota gũcigweta bank account. Nĩ ndakĩrĩ bengi. Ndiarĩ na account bengi hĩndĩ ĩyo. Ndathire kũhingũra tondũ nĩ ndindĩkire mũno ndĩmũhe namba ikie kĩndũ. Nĩ kwarĩ na M-Pesa hĩndĩ ĩyo. Gũtiarĩ hĩndĩ ĩyo. Gũtiarĩ. Nĩ ndathire ngĩhingũra bengi ndikũgweta bengi ĩyo tondũ matikĩrĩhĩire itangatho. Na rũcinĩ ngĩmũikĩria. Nĩ ndacokire bengi kũrora kana ikia. Ndakorire 2,000. Ndamakire mũno. Ũkĩruta igongona rĩa gũcokia ngatho. Gũcoka ho ihenya rĩu kũmenya ndacemania na gĩtonga. Ndacokire ho harĩa andũ mabokagĩra ngari. Mekĩraga ngari mũthanga harĩa Rwecambo. Ngĩcoka ho kũhunjia. Rĩu ndiramũririkana wega. Rĩu nĩ ngĩhunjia rĩ nĩ okire akuĩte gĩciko. Akĩnjĩra ĩno nĩyo rĩthiti. Kwanza acomorire rĩthiti driving license inĩ. Ngĩmwĩra nĩ ndĩrakenire na Ngai akũrathime. Twatigana tondũ ndoiria namba ciake ngĩmũria ũkĩhe 2,000 nĩkĩ wendaga. Akĩnjĩra nĩ wonire ndaikĩtie ga slip kau driving license inĩ ndawaga Ngai ahe ngari. Ndĩ gwakwa tondũ Ngai gĩtiribũ kau nĩ andathimire na ngari
Volkswagen ngĩtiga kando ngĩgĩa na Peugeot ndeteire ngatho ngari koguo rĩmwe nĩ tũbataraga gwĩka ũndũ ũkũhutia Ngai andũ nĩ mekaga maũndũ maingĩ mũno no harĩ ũndũ ũngĩka my brother ũhutie ngoro ya Ngai mahoya ti ũgo kũheana nĩ kũhutagia ngoro ya Ngai na njĩra nene mũno he mũthuri ũmwe ndikanda na kwĩra ndeto ici kũrĩ Amerika etirwo meri ĩregete kũruruma agĩũka na thubana cihũrĩte pickup akĩgũthagũtha rĩa mbere kĩra captain rurumia rĩa rurumire akĩgũtha rĩa kerĩ rurumia rĩa gatatũ ya ruruma augi amarorire ũguo akĩmera oigũtha $2 milioni 2 akĩũrio mũndũ ũkarĩhia mbeca icio ciothe nĩ kũgũtha amerire cha ndirarĩhia kũgũtha ndĩrarĩhia kũmenya harĩa hagũthagwo which is true ũmũthĩ nĩ ngwenda twĩre andũ harĩa hagũthagwo tondũ no wĩke maũndũ maingĩ mũno wĩganithie wĩ mũtana wake kanitha ũteithie ciana cia children's home which is very very good ũteithie thĩni othe matikũhĩtũkaga no he handũ ũtarĩ wagũtha nĩkĩo ũtagĩaga na breakthrough na ithuĩ ahunjia kambũri nĩ ngwenda gũcũnga mũhera tondũ ahunjia rĩmwe nĩ tũkoragwo tũkĩhĩngĩca andũ tondũ tũhunjagia ũhoro ũyũ twĩna ritho rĩa gatatũ o rĩa kwenda tu kũmatunya na ndĩrahũthĩra ciugo icio he gĩtũmi no ndũrĩ na rĩrĩ na future ya mũndũ ũyũ mũcirika wa mbere wamba wamũruta kwao wamũrehe kanitha na wamũtua ti tarĩ kwao number 2 watu ndarĩ hakiri we nĩwe ũkũmũcontrol ũmũmanipulate ũrĩa wothe ũrĩmwĩkaga nĩ mũhunjia nowe ũngĩra mũndũ rũgama turia maru coka mũhuga yes by the way nowe and kĩũndũ ta gĩkĩ ũrona gĩgĩkĩkana gũkũ Marindi yes nĩ a wake up call ya gũtwĩra he handũ hena thĩna ũgĩtwĩria maũndũ macio mothe ngoma iria irahũcika rĩ ti cia Gĩkũyũ ngoma icio irahũcika na twaririe nawe ngoma ti caitani ngoma icio kũndũ nĩ kũrĩ ngoma ciakuo ngoma icio nĩ ciana gũkũrũgũrũ yes nĩ cia rũgũrũ na mũndũ rĩ nĩ arĩ ngoma cia kwao kabona ũrwe na ngoma cia kwanyu gũkĩra kũrũa na ngoma ciene na rĩu mũtino mũnene mũno rĩ Gĩkũyũ gitũ kĩrũmĩrĩirie andũ acio na me under control ya ngoma ciao ona tũtegũtinda tũgĩtuĩria mũno atĩ anga marahũthĩra mahinya ma rungu rwa iria rĩ he ngoma ciao menacio you see that yes rĩu rĩ nĩ tũkinyaga handũ na nĩ wega na ndanakwĩra ũguo ũngĩona ndũrũme ĩgĩcoka thutha ndũkamĩeterere yagĩra nditi na nĩ gũkũraga nĩ hakinyaga handũ tũkabehave ta ndũrũme ũgacoka thutha ũkeyũria atĩrĩrĩ nĩ hambũri yatereire mũriha mathĩna maya monekanĩire ku nĩguo rutire wĩra mũritũ ta njogu no ũrarĩa ta nyenje wĩ bũrũri wa kũraya na tũrauga wathire for green pasture no gwĩkuonerwo kũnene mũno even putting food on the table nĩ kĩama very hard gĩtũmi kĩa maũndũ maya mothe mekĩke rĩ thĩna wĩha nĩ kwaga kũgũtha harĩa hagũthagwo you see that tondũ ndandaugana no nguga wathoma kanitha rĩ reke kanitha ĩtige gũgũthoma nĩ ũrĩ kwanyu mũndũ gwĩtwo Ismaili o rĩrĩa tu mũgambo ũraumire igũrũ marerwo go back to your mistress and submit Genesis 16 Hagari na mũrũwe makĩona nĩ megũkua werũ-inĩ mahoyaga kũringĩke kĩama tondũ andũ aingĩ mendete receive pokea na tũkoretwo tũkĩhunjia injiri ya sugar coating atĩ we ndũrera mũndũ the thing is nĩ kũrua ũkũrua roho ũyũ wa gwĩtwo kĩhĩwehere tondũ mahoya matingĩkũruithia nĩ kahiũ mũhunjia rĩ you know kambũri ndanakwĩra na no ngũcokera because it's the truth ũngĩiguĩra ng'ombe tha ndũkũmĩkama rĩ ĩrwaraga mastitis rĩu nĩ tũkwenda kwĩra andũ ona nĩ ũgũtuĩrwo nĩ Ngai ĩni wakĩmĩũraga nĩ ũkũmĩũraga nona we must tell people the truth kĩrĩa kĩramaria na twanaria haha thĩinĩ wa platform ĩno nĩ kũrĩ mũrimũ na nĩ kũrĩ ndwari very true mũrimũ ũkanaga nĩ ũndũ wa ũrimũ tarĩu gĩtiribũ gĩkĩ kwĩna heho thiĩ ndatherithi ũguo ũtekũrĩa koma ũguo ũtehumbĩrĩte nĩ ũkũrwara no kue nĩ ũrimũ ũkue nĩ pneumonia yokana nĩ ũrimũ no rĩu rĩ ũrimũ rĩ nĩ ũtiritĩkaga thibitarĩ mũrimũ nĩ ũtiritĩkaga nĩ ũthondekekaga thibitarĩ tondũ gũthecwo macindano it is going to cost you
no nä kå rä kä ndå gä tagwo ndwari gutwarithirio kana we ugetwarithiria. Example ya ndwari ni kugwa na kibaba, arthritis. Yes. Maundu maya andu mareta mirimu chronic ati riu nie menyerete na gacukari gakwa, maundu maya ni mari kihumo. Satithati ona waturothia thibitari utire ndagitari wa kuhonia, no cemania na ndagitari wina roho wa Ngai akwire coka ni akwiraga ni meraga mundu coka kwanyu itondu riu angikora thimwo na murimu nduronekana ri aikorwo uraga thakame na riu igagirira ati anga ni korogwa anga ni majini makuriaga ri nginya mwendia mugunda wathira eni mbeca ciothe yani mwathiriirio kuriaga ndawa ta githeri. Uraria ndawa ta githeri ati ungiona mundu akigura kindu ahothire 50 ni urona akihitia, no we ukigura ndawa urona wi sawa. Mathabu macio metagwo reciprocal, yani ubangeirwo ni shaitani na ngoma cia kwanyu wikage mathabu metagwo reciprocal. Handu ha uige mbeca wega bengi, mbeca ciagirwo gukuiga wega. No ri weri ingigwita we muguruki ukora ta ndirakuruma na we tofauti yaku no maratathi utarogotaga we uigite mbeca wega bengi handu ha mbeca ikuige wega na gwathika ni kurehaga kirathimo kinene muno tondu mandiko maugaga roho wa uremi ni toba uraguri. Ni wega kuigwa kiugo kia Ngai na wathikire kiugo kia Ngai na giki ndirauga giki nikio kiugo tondu ngoretwo ngihoya giki nikio kiugo ndarehe a rema word vengia na gukwira a rema word, the action word, the creative word, kiugo kiria giakaga kiugaga ni kugie vengia na gukuhunjiria ngwire tene muno kwari mundu wetagwo Zakayo wahajite mukoyo iguru ona itekurikia ni uramenyerirwo haruruka. Riu ndoka gukwira atiriri guka wanyu ni umui chuchu wanyu ni umui ni uya andu anyu because kiugo cult number 1 maspecializaga na gukuruta kwanyu ugaikara totari kwanyu na uti mundu utari kwao. A cult dini yothe ya mundu oka nigetha aguteithie pau amba gukuonia kwanyu ti kwega akuonia andu anyu ni arogi na roho ucio ungigacererwo mundu urakuruta kwanyu tondu kagia kwanyu. Home is home, east or west. Home is the best. Ono ngigathie kwa mweri njage ni inire wa gukaga gutia muciari ni rigu akanyutu. Na ni thimo ni Proverbs ni thimo start 17. We utaratia andu akwanyu wonaga andu akwanyu ni primitive. You know hemu ile turahurire thimo araheruga no daika ta 20 uria mami wao emuru uria mami wao ndamwendagira wega ati we kamucara gake ni kangiri 14 na riu mami wao ndara understand ati me Nairobi mbeca icio nicio arabangira arikia ndiramwira ni ukwenda nguhe uhoro endu ajira riu ri thengia na mamu wanyu gwika maundu macio ri watuma njite maithori tondu ndiroria koro mami eho anjiti koro eho ariage kamucara kaburi ni ndungitonga gukira mamu wanyu ni ndungitonga gukira muciari wanyu ni ndungitonga mwire tucio ni arandiririe tondu ndari unduki araria ena ruo tondu wa gwitiro kaburi ndana kwira mami ni anjitaga nthie na ikuru ngire kasuku ka miji ngekira ngari veturu ngagira kasuku gake katigo kiga na tigo kiga tondu he kiria ndirenda andu ni morite muno no muthu twaka kumera mamenya haria haguthagwo mai makauma utoro waku ukagira no utore hunjagirio ni ahunjia magurukire tene tondu nginya matire kwao. Muhunjio wa murumiriro kaigwa ni ari na mutumia wa mbere mutumia ucio anga mundu wothe wina scratch wona scratch abo mweherere nonyita kiria giothe Ngai anahuthira na ndanakwira ati digiri iria Jesu aetirie akuo niyo atonye Jericho ndiari huthire. Ngai ndahuthagira kindu kihuthire aca no we Ngai ndangikurekereria ukahirwo mahu ndigetha agacoka kuhuthire ati uheanaga uira uria wahiritwo mahu ucio ti uira ari no hoti wa gukumenyerera nikio arerire Jeremia we thiini wa nda nyukwa ni ndakwi haleluya tirutage uira no kona toreka wega muno uira wa giko. God is a good God. Na nikio ona mundu gwitwo mutha ni amenyaga aciarwo ihinda riria barawa rauga twahe tukue
atumanire agitumana gugithondekwo gikabu nigetha ndagakuo ni mai gakihithwo mutha ndarerirwo ni andu akurima kuria Misiri arerirwo no nyina arerirwo ni nyina no matiamenyaga na nyina ni arihagwo yes tondu kwa arehirwo gwitwo oragia ndirihagwo ki tamaka wohiga woka kwi ngai tigukiga ukiga ndi kuhiga wagutha haria ho ngai akunuraga mutwe waku ukahingo kandu aingi kino twinagwo ni ahonoku kiroho no ni thimbo cia andu ekiorona mundu ekanitha agatinda kuma rucini nginya thinacara na ni kwao ni kuriagwo ukiinuka muci ukaigatwo ni muthuri waku ukauga muthuri na ngoma niwe wina cio to wi muremi iruka thinacara kanitha takiri njera we ndwathikagira muthuri waku athikagira muhunjia ni uguthie ekiorona muthuri akihoria TV to ndarenda kuigwa mahunjio macio ni araigwa kirarakirwo muhunjagirio ki aririkana ni mubarate muci wake yes tariu muthireke ngwire tondu he mutumia utwarite muthuri wake igoti-ini ri na ni muhunjia ri we wonete kiundu ta kiu wi muthuri utwaritwo igoti-ini mugayane indo iria ci ciaku no witikire kuhunjirio ni mutumia ndu riona ni ngoma ya rugama ndungienda uhoro ucio we ndungienda uhoro ucio ndungiwenda very true but he gaturendi na andu matirerwo gatirendi keho ati mutumia arahuka athie kuhunjia ni kanitha hingura number 1 ni atware muthuri kwa huko ero tukinyita andu ndukandura ndukimotha ndukakaburi ni uramenya twi handu haritu ati ona hunjia riu mathia mekirite kara ni marahitha riera riria rikwenja ndo kwega ti kwega riri ti hinda tariu ati bishop maroka ha gwitamburukia ti kwega ti kwega ndiragethire handu ndirahingura mucemanio ndori ukona njano ria irakurora suspicious yes woka gutuhenia yes tondu kia mia kimwe ni koru ino ni koru riu kwina roho na andu marathi magucanitie angikorwo mundu uri ukuhete kava ni mundurume na mundurume uyu ndari value ya mutumia ndari value ya family ni ateire gwake ukwamukira roho ucio very true okorwo uri ukuhumbirite ndahikitie mundu wa rika riake matingiciara onawe ukuhitukira gacira kau na ni kuhingicwo bana Yesu asifiwe ndui njiraga andu atiriri nyoni njugi tondu no ngwa ndoge ndingiaka gitara iguru wa irigo ndingiaka no twina andu mundu arakwira uyu ni ngai wa njira na aro mutumia ucio arokira taroria soda akigamba ndugaciara nyukwa ndugaciara thoguo mamu wanyu ndegukua ni kindu kingi ndegukua ni ukuru egukua ni stress ni wokumuraga uyu kakuhinguka maitho nawe ni ukurire ndungiciara njirega kuinuka mucii mami akira my brother atiriri na ndie ndeciria uguo we ndurona uyu ena mbogoro ni kuhumara humi riu niona ndionete nie na ndi mukuru ndirakĩona ena mbogoro riu ciũria ici ingĩ cia kũrio woka kanitha you don't become a fool you don't become a fool kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Jehova if you fear God he will give you wisdom na wisdom ĩyo na nĩ ũgũkĩra andũ arĩa mathire cukuru very true kũrĩ andũ aingĩ mũno mathomete university graduate but nĩ thimbo na iguire a air hostess ta imagine muiritu uthomeire wira wa ndege ta imagine agithie kuhingicwo ta maka akaruta mushara wake akanengere mundu ndikwenda kugweta maritwa macio ni turaira ngoro ta imagine undu utari mwega ndwenda kugwetwo muno millions of money tugaga weru utari mwega ndugwetagwo muno ni gikuyu kiu ta imagine it's sad na ni mundu mugi kawathie cukuru gwikate ati mundu ucio aguturia kanitha upakitwo warehe mundu urenda kuhikia ndarenda uhiki ucio kari thoguo ino twina andu mekuo ona athuri meitura athuri meho ati we ndungitia ruracio rwa muiretu akuta magurite mburi kai twaciaraniire nawe ngirera mwana ucio wari kuwe kwenda kabisa tuthuri twiho twina ntai muno turu ati ni ukuoya muthuri ukamwita kihi mundu uciarite na we nginya ona mukaguo nduri ni undu waigire wega uikara ta ngoma uikara kwene kwanja kiria we no gukua ruhiu rwa nyama we na hiti hatakire ngurani very true yes athuri na maturagia itura nginya na thina akiri thina wa biu kana gogu no ngui caragia kuria kwina nyama ati ukiinuka nio makoka mbi yes it is sad ni thoni muno muigai wa Njoroge herwe boini akiuga atiriri ihinda riri tiriria tuga gwithaya ureciria ati gwithaya kuria wathi gwitirania urakora ni miito May God save this generation. No na kuhana uguo Ngai akauga atiriri atiriria matonyire thavina ine Ngai akihinga thavina
May the Lord shut people. Amen. Tondu thavina nĩ ũhonokio. Nĩ ũhonokio. Na mũciari we wothe mwega nĩ athondekagĩra ciana ciake ũhonokio. Rĩu twaria ndeto icio nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ tũkwenda gũcokia andũ mũciĩ. He mwanake wokaga kũrĩ niĩ o andĩkwo rori agathiĩ ĩgaturuma nyũmba yene. Rĩu akĩrigwo nuksi ici ciĩkũ. Ndarona wĩra ngĩmwĩra nĩ wĩrĩga kũinũka kwanyu. Aca tamba wĩinũke. Ona ndũgatware kĩndũ ritho rĩakĩra kũhe inũka mũciĩ. Inũka. Arĩkia gwĩka ũguo oka andĩkwo wĩra ũkĩnyita moko. Wĩra ndũthondekaga mũciĩ nĩguo thondekaga wĩra no wĩra ndũngĩthondeka mũciĩ. Very true. You see? Ona kĩrathimo kiumana na mũciĩ. People have prioritized. Wĩkĩrĩire mũno wĩra. Nĩ ta wandĩkĩtwo gwa Shaitani atĩ ndũinũkaga mũciĩ. No nĩ ta waikirio na kĩano. Na kũmena mũciĩ ndũinũkaga ndwĩraga. It is sad. It is sad. Na America rĩ ũngĩkorwo wĩ mwanake ũhikie mũirĩtu. Mwanake ũyũ wa kũhikio okorwo nĩ mũthũngũ. Amenye mũtiguanĩte na aciari no egũgũtiga. Angĩkorwo ndũngĩiguana na aciari aku nĩ andũ ona niĩ ndũngĩnjigua nĩ ũkũmenya ti mũndũ mwega. Actually mũirĩtu wothe mũthũngũ angĩhikĩra mwanake mũnjeuthi amenye mwanake ndendete nyina agũtiga rũcinĩ. Ona agĩgũtiga ndakwĩraga. Tondũ ona niĩ ndũngĩnyenda. Ũngĩnyenda ũranjendera kĩ? It is true. Na that is biblical because ũngĩaga kũbrand wega na andũ anyu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũngĩiguana. So gũtirĩ mũciĩ perfect. Tarĩu niĩ ngĩruta no ũhoro wa aciari ũrĩa ciana ciagĩrĩirwo gwathĩkĩra aciari yao. Ndeto icio ndiagĩrĩirwo gũciaria tondũ niĩ ndireretwo nĩ role model. Mami, she was very hostile. No rĩu kiugo kĩa Ngai gĩtũma tũhe gĩtĩo aciari aitũ nĩgetha matukũ maitũ maraihe. Na ndĩna example tondũ I think and I know my sister akuire premature nĩ gũcokanagĩria na nyina. Ndakũra ngĩonaga ũguo and mami nĩ aragio ũguo akauga mũrũ wa nyũkwa nĩwe mũkũrũ arĩa njokeria. Niĩ thengia na gwĩtigĩra na guoya wa Ngai. Itanjira. Niĩ nĩ kũra ndoraga kũrĩra ngũĩ nĩ kũheithagia mũndũ gĩtĩo. Atĩ wĩ ũkuoya thimũ ũguo ndũrĩ thoni mũgacokanĩra mamu wanyu. Kai mwathani kĩrĩ ndĩraigua thithi. Ĩno he mũirĩtu ũgũthiĩ akaracia kanua kega gakĩra kũhe agathiĩ kwĩracĩria. Mũtumia na mũtumia nderacagĩria athiĩ rĩ nyina rĩ akoragwo e mũrwaru na ndiekaga wega no mũgũragĩra ndawa. Rĩrĩa gwetirio tondũ mĩtaratara yothe nĩ yahũthĩrirwo rĩ nginya gũkĩria athuri rĩ mũtumia erire nyina ageni makĩigua matha no njĩke ũguo wamenya nĩ niĩ kũgũragĩra ndawa na wararire mũkingo. Ĩno mũtumia ũcio arakarire akiuga ti ũhoro na andũ makĩinũka nyina muoyo kumania na hau mũirĩtu anyitirwo nĩ iyũndũ ĩyo nĩ ndwari. Stroke yũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ werehithĩria na kĩrumi kĩa mamu wanyu kĩhutagia ngingo nginya mũtwe. Kũgũrũka stroke kũgwa nĩ kĩbaba all those things. Kĩrumi gĩa thoguo kĩhutagia njohero nginya magũrũ. Ũkonja Ukaga nĩ nyama ũrĩ atĩ nĩ nyama ũgirĩtio na nginya cia emu ndũrĩaga mahũngũ mara mutura kũndũ kwĩ ho ndũngĩikara ũgatherio gũikara kũrĩa thia cikaraga wakĩremwo Ngai agĩgũtahĩka atĩ kĩrumi kĩa nyina wa mũndũ kĩhutagia ngingo gũthiĩ na igũrũ. Tombo toririkana 80% ya tombo waku nĩ nyũkwa korikaiyaga ta nyina ngima yuma mũtu-inĩ. Kohĩga kwa mwana tithĩ nĩ nyina kũrita kwa mwana nĩ nyina. Ririkana maũndũ macio. Now ndara mũthingi ũcio tondũ harĩ ũndũ very very important ndĩrenda twambĩrĩrie twarie na twĩre mwĩroreri. Nĩ ũgũthiĩ kũraihu mũno no ũtacoke thutha rĩ ciana ciaku nĩ ikũrĩa thĩna. Andũ mahunjagĩrio makerwo atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩrumi. Niĩ ndĩ pastor ndĩ bishop no ngũigĩrĩre moko ngũhoere na nyingate ngoma iria ci thĩinĩ waku. Kwĩ ngoma itathiaga ikenyita mahĩndĩ because they are there legally kĩwatho ci thĩinĩ waku. We mũhunjia ũrera andũ matikarĩhe thirĩ gũthomaga Bible ĩrĩkũ na Jesũ ndokire kuna watho okire gwĩkĩra hinya watho. Hallelujah. Amen. Niĩ ngĩhikania rĩ tokĩrĩra gĩkĩ ndiakĩũĩ niĩ ndoĩ tu gũikara thĩinĩ wa Mwathani na gũthiĩ kwa Ngai. Nĩ ndehĩngĩcire tondũ ndambire gwĩka ũhiki agĩnyitanio nĩ mabishopu aigũrũ mũno na ngĩigua ndakena. No kĩhiko gĩakwa mĩaka ya mbere 5 nĩ twathiribire mũno
tondu ndahoete mwathani onekane ndikonekane thiini wa kihiko ti kiroho kihiko ni kimwiri Very true. no nginya wonekane ti Jesu riu urabata kuonekana na kihiko ri noyo cukuru iria mundu atonyaga uhetwo certificate maya mangi ukamenyere mbere kamburi ungikona muthuri na mutumia makinegenania shouting to each other ni tondu ngoro ciao na iria ihaniriirie ngoro ciao ihaniriria nigetha ukave distant yo mundu afocagwo kwanirira no riria andu ba blend batonyana ona you even whisper to one another Yes. ni kuhehanirira uria twaine nawe kamburi ona ndurabatara kunjira ungingora handu ona utanjirite uguo gwikaritha uguo no kumenya no wari recognize Yes. because he handu tutwaranite you see Yes, that yes. nikio Ngai arauga maitho make ni kwetha maretha magietha no angituga riu Ngai ona ndararia na mugambo ati ni marurume mekwaria ati ni mo metereire No kurora tu. mwatuma ndugu na Ngai maitho make ni ndirera githithi autirira uguo toro waku kagia cama Yes. no riu ureterera ki marurume acio mararirio ni marurume ni iremi ni andu aria mataiguaga Imagine Ngai agithi kuhingurira marurume. marabatara ngwa All the way. Ti no ureheirwo ngwa we. Ni andu aria manogithagia oh Ngai. my god ni Ngai araheherera na mugambo to twi ndugu heherera ndi toro nyunira ritho nigetha menye my son Yes. I can see you Yes. riu no urabatara ku develop a heartbeat yaku iguike na Ngai and the distance between us and God is prayer riu ikora mundu uhoyaga aniriire maraihaniririe muno na Ngai Tondu urathondeka ndaraigua. mato make matire njinga mato make matire njireri maitho make matire Njereri. ni njereri Yes. ati ndangiona ndangeigua ni mehia maitho maturaihaniririe nake tungihera weri ni atukuhagiriria Ona mariko mauga thii nyumba yaku ya na thiini. yes tiking'ara twaine wanirire uria wikuhoya you see that kamburi ndanehinga ona ngonga cue no ndehingite na nduri wamenya Ani ndamenya. to nginya ngwire Yes. it's my own thing Yes. No angi no nginya mahuragwo nginya mbica me githaka. ndanahoera andu makahona nditindagitangatha what for Kuri angi mathiaga kuhinga nginya maga post mbica ciao me githaka. utikwĩhinga nĩ ũpus akĩmũnjia warĩ gĩthaka kĩrĩma igũrũ mũcirika gĩũka akĩmũhũrĩra thimũ kĩmũria pasta nyuma na gĩcunjĩ gĩa 10 ngũigĩre kana ngũikĩrie nĩ cigana nĩ 20 tiga akĩgaragara some of us we are not genuine ĩrakũreta mũhunjia ũngĩmerĩtwo akoretwo nĩ mũcirika mũthikĩre ngui tondu ngui yari Christian yabatithĩtio Christian pastor he ngui yako ĩrakuire nĩ ũgũthikĩra pastor mwĩrĩ hinya ndithikaga ngui mũcirika akĩmũria he mũndũ ũngĩ wa 100 augire ona nĩ ngoka na kwaya Kai mwathani. ĩndĩ rĩu tiga ngui tũgĩthikaga nginya makogi ũkona gĩkĩ nĩ gĩkogi na gĩtikamera tũgatiga twahenia andũ atĩa nĩ akamera mere kuna nĩ gĩkogi no tondu ena kanyamu nĩ ũgũthika ndũgecirie atĩ ũrĩa mathiko mokagwo nĩ ahunjia ingĩ macikobu maingĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ mũtheru nĩ kanyamu Nĩ mbia. people are respect of persons Yes. Bwana Yesu asifiwe sana Amen. tugacoka tukera andũ mũndũ ethikage muoyo wecirie mũndũ akĩrwo ethikage muoyo nĩ kanyamu arũmangĩirwo rĩu rĩ Andũ aitũ nĩ morĩte. na andũ aingĩ nĩ thata cia ũhoro wa ma what you have not overcome you have no authority tau ndũngĩũka kũnjĩra tiga ũtharia na we waganĩte gũkĩra njoka cia nda Very true. ndũngĩũka kũnjĩra njohi nĩ njũru na we wĩ mũrebi Yes. so you must overcome that ndũngĩũka kũhe ndeto cia mũciĩ na we ndũrĩ family Ũrandara atĩa? I cannot hear you Tio kanini. we wĩ mũgũrũki Tumia da. andũ me mĩthikiri-rĩ matimanaga mbombo ĩyo nĩ thimo ya gũkũ Ghana Na nĩ agĩrĩire gũkorwo among the proverbs of the Gĩkũyũ. atĩ ndauga atĩa kambũri Atĩ andũ me mĩithikiri matimanaga mbombo. niĩ bona ngĩkũhe ribitĩrĩ tondũ njũĩ nĩ ũrĩ ngua Yes. no ndũngĩtũra wĩ hau bara wĩ mũkũndũ ĩ ũndũgamagia ngahũraga honi andũ me mĩithikiri Matimanaga mbombo. Wehe mbombo we. kau nĩ gathaka rĩu rĩ Kũgũtha. harĩa hagũthagwo ũmũthĩ tũragũthaho rĩu no tũhunjie mũno tũkĩraga andũ ũhoro wa gũthiĩ matuinĩ gũtirĩ thĩna ona ngĩ wa ihũa tondũ ndahoya ihũa rĩu mwathani ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo
uthamaki waku Ũke. tituthie ni uke koguo turaikara guku thi wega na koronga inenda guturaga angiratwirire tutige kuhe aciari gitio tukue na Tukue na ihenya. so we need to live a long life Yes. na no just a long life ta Methusela uria waturire hakuhe miaka 1000 atigite muthenya umwe na ndari family ndari ciana nikiekaga guku Rĩu nĩkĩekaga. nikiekaga Mĩaka 900 ona atigitie one day akinyie mĩaka 1000. kawe Methusela we urokire gwika atia guku Rĩu nĩkĩekaga. na ngai korwo arenda kindo cikuihuria ri agigithondeka njogu cikihuria thi narua By the way, Methusela nĩkĩekaga. no uriguo Na hatirĩ handũ hatũrĩ twerwo atĩ mũtumia wa Methusela kana mwana wa Methusela. Meho. matire tari gutura thi no na nduraikara ta ngai ri guikara ta ngai ni kuga ni uromba tu mundu no waciara thoguo no waciara nyukwa na kwaga guciarwo nawe mutumia uyu umenye wina kiundu tondu kuri family iciaraga ukona airitu anake no hakinya ni nyina ndagaciarwo gatwika ni kairitu gagakua wina iundu we ni urabatara ucarie muthinjiri ngai ukurwo kwaga guciarwo ni nuks Ona ukana ugakoraga na ngoro matinakua ri ugakoraga aya maciara o ithe na nyina wa mwanake yes no matinaciara nyina kiu ni kiru na ithe kiu ni kiru mikuri ni nyenda ciana igiri gutire ugakoraga mutumia waku ndaciarire nyina na ithe ene andu maragia ndeto makaria makatari itheru uiguage ati nie njiarite ta thungu anu akwirire thungu maciara ciana igiri na maciara guciara ni maciara no akwirire thungu maikara menui na kigoti giki kiumite ruraya giki actually twikira nguo cio one no wino yakire ruraya eni ici ni indo iria kirwo ni andu menui eni riu acio wona menui ni aguruki ni aguruki muthungu agiuka ukuakuite ihiga ria naye ni ona ni ugukua yes weciria wi cerebu na ni muguruki urakobirie by the way tondu no tukionaga maundu maingĩ akoraga mũthũngũ ena ciana nyingĩ yes na mehumbĩte wega thondekaga ngoi kamwe gakoragwo gatindĩkĩtwo ũguo na kareragwo nĩ andũ othe you know responsibility ya kũrera mwana nĩ aciari erĩ tũkĩrĩtwo nĩ nyoni tondũ nyoni ya njamba nĩyo yakagĩtara Bwana Yesu asifiwe sana nyoni ya anga nĩyo yakagĩtara maithe rĩu arũme mahana nyoni cia njamba matiakagĩtara rĩu rĩ ũgũrani nĩ kĩndũ kĩbata mũno ũgũrani na mũndũ ũtarĩ mbũri ndaragia ndeto ciaka kwaga mbũri noguo kwaga mũka mũirĩtu njogi rĩ akĩũrio rĩ nyina thekara kamwena aririkana nĩ agwĩra nĩ agwĩra nduitikire narua ihenya mũirĩtu mũthaka rĩ ahĩtũkaga thome wangĩa koguo Ngai ambe atũhe kĩndũ tondũ kũrĩ mũndũ ũrenda a wife material nĩkĩ wĩ nakĩo ndũrĩ onaki ndũkuona ndũrĩ ona gũtuĩka ngĩhikania ndarĩ thĩ mũno tondũ na nguo yarĩ ya kũhoya no Ngai nĩ okaga karathimana what I want to put people to understand ũhiki tiguo wambagĩrĩra ũthoni nĩguo wambagĩrĩra wambe ũmenye kwa mũirĩtu mũirĩtu ũcio amenye kwanyu nĩ tũrĩaria ndeto icio cia gũthiĩ kuona itara na mũndũ ndagĩthiaga moko matheri nĩ wega ũhe aciari acio bagũciarĩire mũirĩtu gĩtĩo mũgĩkũyũ akĩaria ciugo ndikĩru mũno ũtakwe nĩ athiaga ũgeni mũndũ ndagekaga ta mũtĩ aca woya mwana wene mwaikara nake ũraciara ta ngari ĩrekĩrwo ngia ciana ithano ĩkĩambata kangoci na ndũrĩ wathiĩ ũkona ithe nĩ henaga thĩna na ndũrĩ mũnja koyo nĩ tũgũkũhe disclaimer wĩna ũnja koyo wĩ kanitha-inĩ nĩguo wendire njeco na nĩguo ũratara andũ arĩa angĩ mathiĩ maracie na wagarũra ũhoro ũrĩa wa ma handũ ha gwĩta mami wanyu wĩtaga mũndũ ũtoĩ na tu wa rũthiomi rwanyu dadi tondũ nĩ akũhunjagĩria metaga mamu ũmwĩnyihĩirie mũno ta kũgũrũka na nyũkwa ũrĩa wagũciarithia gĩkua we mĩeri 9 ũkĩmũmĩra ũgĩthugumaga ũkĩmwagithia thayũ atigĩte anini kũingatwo nĩ thoguo kĩmwĩkĩra stress arĩa nginya tĩri na mũnyũ ndirarega nĩ spiritual father or spiritual mom na nĩ akũrera na mwana ti gũkũrera nĩ gũgũthakĩra to mũndũ ũtarakwĩra ũcoke kwanyu ũcio ti ũreri
ucio ti uri mundu wothe ni agirwo gucoka kwao akonge mami arahurukire arohuruka handu hega akinjitaga kihi giake niguo ma mami aroi ndi kihi giake na aranjitaga uguo Bwana Yesu asifiwe sana no kaburi ni ngothaga Ngai tondu mami no koni macebanire mamu wanyu ni kaundu kureke ngwire kande kakuguthaga ni nyona kogu guthaga ke ngwire to ni ma na riu ri mahitia maria moru ri mathirio riria tutari kanyamu ajira riu ndo Ngai no mwega nie mami ni twinukaga in fact mami agikua kuire anyitete ngima koguo ni ndikahuta ndakwira ni ngaragu niguo na ni undu wa miaka he rwimbo wa ina ruthaka muno ni undu wa miaka iria ndatunyitwo mami ri ni ndendaga gwika wega Saturday mami yoka gwakwa ngamuthinjira na no twikangite gwakwa ngamuthinjira kainuka na kuguru yes ngabocwo gwika uria itangika koguo kiugo kiu wagweta ati gwaku uturaga ucuritie nyama ni urona very true wiroho-ini ini pevo ya kuga ati he iyo Ngai ni aturutite kunene muno na ni there is power in eating there's power in eating ageni mangi ukorege kumahe irio mucio kuaga ngaguru obvious ona mucio ucio utangikirathimo ndungirathimo Abrahamu ararathimirwo ni tondu ni aratugiria anake na ndaramoi anake aria marokite gwake auga ndegwa ni nyitwa aratha Sara arero kanda chabati maria nyama marakena marauga ihinda ta riri akinya makwa munyitete mwana na noguo gwathire wetagwo Isaac meaning laughter mutikanage ku entertain ageni in so doing mwa ku entertain araika kugwata ageni eno erogano nduika ndakuhete rugano ru kane Saimo twaragia nake ati Daudi riria atahitwo indo ri magithie makirwo oririe Ngai ndimatengerie Ngai matengerie no mahituke no honokie agithie ri tondu ndoi njira ri ni macemanirie na kamundu kahuritwo gakahuta muno magikahe irio kuri tumundu urabatara gucemania na barabara utuhe irio tukuonia njira tukuonia kuria guthiagwo yes uturo waku feed some people who tumundu twiho twinjira no ni tuhutu feed them Daudi ahonirie kamundu kau kaumite Misiri kale kamo Misiri kagithaithana ndukanjurage na ndukaneane ni ngumuonia njira. May God connect you and bring your enemy so that you feed them. They show you the way. Makuonie njira. Very true. It's on geography ya kundu. You need just to feed. You need to feed somebody. Yes. O irio cianda. Tutie kwigino ma washibandisho wakora barabara. Tutie kumwigino. Tia kumwigino. Niguo. Ata ukorwo ni woga gwikithia itabi. Niguo. Tia kumwigino. Very true. Tutinona mundu agita mundu uri oke muici. Akiuga ndeko ni ana bururi kwe muici. People think before you talk. You never know about tomorrow. Muici ucio riu niwe. Niwe urauga. Niwe. Na nduri na si. Nduri ugwika. No ndamenyaga uyu uri ti mundu wa kawaida kwina grace kwina utugi wa Ngai iguru riake. That is the truth. Na muici akihorero na ndari na ru. No horo wa Ngai. Wa Ngai wikiri. Tota Juthufu riu. Uria ko ni amro wa. Kiongo ini. Na oratiga oguo mathaini ru. Oyo wa muciarira muka etagwo Asenathi. Daudi Juthufu hikiri Asenathi. Mwari wao wa Potiphas. Na niwe wa mubangiire aikio ati ni akwenda kunyita kia hinya. Riu no wa muracagiria. Na ikio Juthufu akinyire handu akigea revelation ndaciarire nyina ndaciarire ithe augire mwana wa mbere egwitwo Manase guone kuga Ngai natumete ndiganwo ni ruo rwa gwitu tiwe wa mbere kuhitukira ruo. But that does mean that you hate your family. Aiciara wa keri akimwita Ephraim twice fruitful. That's a revelation. Riu kabulire ono konde tuitikagio ta njugumari thiini wa tabarira kana program ino ya nikio kiigaga nigetha maundu meigere kihiko kiigere he maundu tubataraga gwika na mundu ndarathimagirwo king'ang'a-ini aca ti crusade ubataraga ku make aca people making a big mistake ugatura Nairobi ugeta macerebu ugeta jana cia nduthi ate muinuke kwanyu mukahoya kirathimo wagira kirathimo kwi muciari uturite na ruo ni undu wako ndumenye haria haguthagwo na haguthagwo thiri-ini muciari ucio ahinguke aririci kirathimo and this is why we need to go with
nigetha tukirio ngũkwĩraga niĩ ndanjĩrĩirie na gwĩka ũhiki which was a big mistake na ngĩrathimirwo kĩhiko gĩakwa o rĩrĩa ndetĩkĩrire gũcoka thutha thiĩ kũrĩ athoni akwa amen no gĩthiĩ kũrĩ athoni ti kĩrathimo wagĩra tondũ athoni matirathimanaga wathiĩ kũganwo nĩo makũgane magũtĩye mũtume ndũgũ nao from there mũkaguo arathimwo tondũ makuĩte kĩrathimo kĩa mũkaguo very true maririci ciugo ciana ciaku tondũ nĩ thakame yao na cio irathimwo mũndũ wothe ũtagũrĩte mũka indo cia thakame riganĩrwo mũndũ wothe ũtagũrĩte mũka ũtonga riganĩrwo nĩguo ũrĩthũkũmaga ikĩũmũkaga tũkuĩte mũici na ng'ong'o ndakwĩra ũkarigagwo nĩkĩ na koguo na ingĩkũhoera na ngũhoere you receive a financial breakthrough how na wĩna thirĩ wene na thirĩ ũtarĩhwo no worogi ũyũ no nginya ũrĩhe no nginya Jesu mũtharaba-inĩ agĩkua ndakuire gũtũgũranĩra ndakuire agĩtũracĩria haleluya kũracia nĩ kĩmwĩrĩ ti kĩroho Jesu ona ndagũranĩte nĩ mũhonokia arĩ mwana wa Ngai ndabataraga kũgũrana Ngai ũrĩa tũrũmagĩrĩra mũmbi wa thĩ na igũrũ rĩ augĩte he who that find ti agũcarĩrie nĩ ũcarie tondũ mũndũ wa mbere amũcarĩirie mũtumia akĩmũtwara igoti-inĩ akĩmenya haha ndekwenda ũhoro ũcio rĩngĩ wa kũmũcirithagia ndikwenda gũcirithagia ndagwĩthurĩra ndĩrĩ gorwe ũguo nĩ gwetha no ũrĩa ũcarĩtie nĩ agĩrĩire kĩndũ kĩega gĩkĩrĩte thahabu rĩu wona mũtumia ũyũ mũteithie coka kwothiĩ kwao Shekemu wa Maandĩko araugire atĩrĩrĩ njĩtiai rũracio ruothe mũkwenda no mũreke Diana atuĩke mũka wakwa na Shekemu rĩ arĩ kĩhĩ kwao matiaruaga maruithirio nĩ Simeon na Levi magĩcoka makĩanũrwo mbara me icio mbiri andũ acio matiarĩega nĩkĩo Jakubu araruma Simeon akamwĩra gĩko kĩrĩa mũrekire wĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoniwe ndũngĩthiĩ kũrũa gwa thoni yaku ndũngĩthiĩ rĩu twĩna thoni matarĩ na thoni atĩ na nĩ maragaya ũthoni-inĩ atĩ ndauga atĩ twĩna thoni matirĩ na thoni nĩ maragaya nginya ũthoni-inĩ na magakoba ũthoni-inĩ gũtithiaga ũguo Jakubu akomirio ũthoni-inĩ mĩaka 14 akĩgũra Rakeli Recho ũratuĩka ngombo nĩkĩ ũthoni-inĩ nĩ ũru mũno ona mutha we ona korwo nĩ atũreheire mawatho na akĩandĩka mabuku marĩa matano the book of Torah he handũ ena gathĩna ena kageta hikia Zipora rĩ mũrũ we rĩ ona no kondũ wĩrĩtwo rĩake etagwo Gerishoni hĩndĩ wamenya ũmũthĩ nĩ njũĩ mũrũ we nĩ Gerishoni no nĩ ũkũriganĩirwo tondũ rĩtarĩ common nĩwe ndarerirwo nĩ ithe arereirwo thoni-inĩ wĩ mũndũrũme wĩna nderu wĩna mũtwe mwega ndũrĩ na marũa ma mathare ukoya mũkaguo areragĩre ciana ũthoni-inĩ ũtakĩrĩ hakiri we ona arĩ mũgeneri kwene Gerishoni yes onokorwo no wataragwo nĩ Jothoro ũrĩa akamũtara rĩ rĩu nĩ onaga ena ũthimbu guka we nĩ mũthoni we Jethro nĩ mũthoni we Jethro Gerishoni ithe ndetaga Jethro guka no rĩu ndauga Jethro rĩ aratara mutha ũngĩthiĩ kũhoya atĩ ũtara ũthoni-inĩ arerwo mũriũ nĩ ũgũkua wĩra ũyũ na Ngai rathuri ikarĩte kũrĩ athuri ũguo atĩ rĩu baba wanyu nĩ akua kambũri rĩu nĩ ithe wa mũtumia waku ũragũtara mũriũ ndeto yakinya hau rĩ kamũgũnda gaka andũ methaga makanyitanĩra Mwandĩkwo na Wanjiko Mwandĩkwo Wanjiko nĩ marĩtwa maku matingĩiganĩra taitũ-inĩ nĩ marabatara kũimbaimbio nĩ ũtari Kai mwathani nĩwe nĩ ta kũhoya kĩrĩra kwĩ Herode wĩre Herode ndĩna kahĩĩ na kahĩĩ kau rĩ tũngĩkahitha mũgũkũ inyuĩ rĩ athoni nyitanaga nao nĩ kĩrĩa wamanengere tũthimũ tũtũ ũhũraga ũkĩhũrĩra nyina wa mũkaguo gũthita mũkaguo nĩ wana mũtheri nĩ hĩndĩ makomenyaga nĩ gũcuka maĩ gũikarĩria kana kũmenyeranaga nao thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ atĩ niĩ tũiguanĩte na mathai ndũtige ũrimũ ũcio ndũtige niĩ mbatha ndangĩkoma atahũrĩire nĩ kwendwo niĩ matha kambũri kũmenya na kũrigwo tia nyina ũmwe
kuratia nyina kumenyana kurigo ndue niki getumire unjire tunyitane tuhe andu aya uhoro tondu riri ona mugunda ungikaheo wathonia kwete heka mugunda kehaga riu no wathie muno kumonia ihitagwo ni mundu na muthoniwe tikana urimage hau wathoni ona no wathie muno nawe tikana wake haha tukuonage ini no ukue araithi njira ya gukua kiri raithi muno ibati gwika uguo na guthakara ta hakuhi na kioro akiri facing andu athothiagia karata ndui ni miitu ungituika ni wari ungikwo atia uikio kioro kana uhakuomo ini akoraga mundu ati ni ndahairu handu njake ni muthee ucio ni ukombo ona akiri ta kuguruka guruki wa bio by the way na we fundi we gwaka ndungithii kuhamba nyumba iguru atia wakage kuwa twe carpenter ati no urahurire hingo iria kana witagwo githinji ona guthinja ni uthinjaga urathi guthinja uthinje ni uthi hau ndagika 30 ume uinuke ki ureka kuu ona wi gutwarithia ngari ungikareherwo ngari ni muthoniguo rihana muguthi mukirana ngari kwanza nyina wa mukanguo wikarite ha ungihutia safari na no wike uguo hutie safari tajira kaburi ungenagia ni nginya ndikinainire muno ni ndikana undu muthee wakwa na mukuru wakwa nao aza we wi mugi we mugi muno na kwanza ararega gukuirwo thutha arenda gukuirwo ha mbere ati maguru ma ni maturaga ha mbere majini tumita ha tugathi nginya gitari na nyina wa my wife ha mbere it's a joke na cio ciana na nyina me thutha it's a joke tondu mundu maikana mundu wake na hindi arakwira ati mbere maguru make batura ha mbere kahe macini ya gwika masaji oko ni murwaru ri ona biura sige kuagira murwaru buti ndwire itheru itake mwana kenge nyina wa muka atorete ikarite hau agarorage ipa ya ngari agicenjanagia remote tukatuni njokeria kiria ndera kuona gukumbagia kimwana kijado kiuria nyina matha ngari ari ndona ria hwai we ni kurumwa rarumo ini riu ukirumithirumi riu ni wega kumenyerera ciana ciaku ona gutia riri aciari acio riu nigetha tukinye uhoro wa uthonire kana tukinye uhoro wa kuracia kana kugura ndari tondu ungiona ukihurirwo gathimu ukonaga nyina wa mukangu arahura thimu na kwanza arahurira mwari ng'ania ukorari riu ni meraga ciana ciure nigetha gwithio gutwaro kanyamu ucio ni mundu guthuire na njirana na aguthuire biu cikaro ciho cietagwo andu komiti muke mwariririe mugucoka atia gacira kara kuhuthika na no tituhu ino ni ne ngugoca ngai na ngai rorathima Esther tonda ria njikia giconokoini kihana uguo ona mundurume kamiri ndaikaraga thi macira ta macio muracirira ki mundurume kamiri na ni niki gitumaga andu mende muno ati tondu murahitanirie ati andu acio ni maikare thi mariririe ti ndathi gwathoni yakwa tugacire ndu na tirugacio muretani ino imagine kai mwathani na riu thina twina go kamburi ri athuri ingi matithia semina bikani semina tugumathondekera na tukwambirira murimo mundu mwe ndaririo ni ngai atwite ukoraga no warumana kana wacinirwo na mbere ya aciari aya oria muikarire thi ati nigetha mwariririe mwarutana nguo wanikwo coco atanakua ri he mundu waguranite woete mwari na matuire mari uthu makinyanirie handu uthoni ucio ndikuwenda tondu mundu uyu etuaga ni gikuyu araria ngurwe ikarangaga na mayo arera nyina wa muka ngurwe ikarangaga na mayo haiya eni uria kiwe gikuyu coco arakarire aturaga aragia ndeto ici agora kanyama ka ngurwe ikarangaga na mayo ngai nenie ekwira uguo muthuri ucio akuire muthini ni ukua wi muthini magiana riu maundu maingi maria ndutanaga haha ti guthomera theology na guturi uthoma na riene kamburi ndiragurire cucu hindi ya covid tondu nie nduitwo muthuri wake na twanyitanire na mayani korea utigarite tugithie nigetha njira ihinguke kwi maundu ndirereri ituri kwa nyumburi yetetio thenge yetetio mutire mwatwara
Inyuĩ no kũhena hendio tarĩ ũgoreka. Atĩ anga nĩ mathirĩire karibarĩ. Magĩthira nũ? Ndũtuĩrie kĩhumo gĩa kwanyu Isaia 51. O Jesu we mwene maandĩko marauga thĩinĩ wa Luka 2:51 na 52 atĩ nake Jesu magĩtherera na Juthufu na Mariamu na nĩ amathĩkagĩra na Mariamu nĩ aigaga maũndũ macio ngoro-inĩ. 52 ĩkagwo nake Jesu agĩkũra akĩendagwo nĩ andũ na akĩendagwo nĩ Ngai. Rĩu angĩkorwo athoni aku matikũhĩtũkĩtie rĩ, ĩno ya arũme nĩo me gathĩna gaka tondũ nĩ ũgũkora nginya mũthuri wĩ over 60 years na arauga nĩ aracĩtie no mũkarauga gũtirĩ kĩndũ kĩanatwarwo. Njĩrĩga kwaria na ũngĩ na ngĩona nĩ ambunwathi arauga niĩ gũtirĩ kĩndũ itaracĩtie ndigĩtio mwate na harika. Mũndũ ũcio arakwĩra atĩ arakwĩra ndarĩ kĩndũ arĩ aruta. Ndũrona ndũĩ nĩkĩ kĩambagĩrĩra na njĩra tarĩ kaũndũ kega aranjĩra gatũ story. Niĩ nĩ ndĩkĩtie tondũ ndigĩtie kũhanda ithegi. Niĩ rĩ niĩ amatha nĩo manjĩrire ndigĩtie o kũhanda ithegi. Era mũndũ ũcio thiĩ biũ. Maũndũ maya tondũ nĩ maũndũ twakorire rĩ na ti ngoma. Brother ti ngoma maũndũ maya. Makuĩte kĩrathimo. Rĩrĩa aciari aya athoni makena ciana ciaku nĩ ihingũkaga. Mũtũrĩre waku nĩ ũgĩaga thayũ na ndũrĩ kĩndũ kĩrakũhang'ang'ia. Nĩwona ciana irarĩra ciana ikarĩra na atĩ nĩ ngoma nĩ majini maraci attack. No nĩ cũwe. Nĩ cũwe ũrakarĩte. Kwanza acũcũ wanyu nĩo majini. Ĩni ũngĩona ciana irio twĩthe ũthoni-inĩ ikĩmisbehave ndũtuĩrie nĩkĩ wĩnakĩo wĩna thirĩ. Rĩu koguo ona ũkĩrĩ mũndũ ũgũthagwo nĩ ndũrũme ĩgoka ĩgakwanũra. Anjĩ ĩrakwĩra ndwara nyinũkia. Twana ũkagũra kĩgera rĩo nĩ ndũrũme. You know Abrahamu rĩrĩa aheirwo ndũrũme ya igongona aheirwo yohetwo hĩa. Mwathani nyitĩra hĩa ndũrũme. Tondũ ithuĩ nĩ tũratonga brother. Nyitĩra ndũrũme yakwa hĩa. Ndũkahe indo cikũndutha. Ũngĩhota atĩa rĩrĩa wagĩa mbeca nĩ hĩndĩ wanjia kũnyitwo nĩ maũndũ nĩ mathĩna. Nĩ ndũrũme iragũtutha. Wĩnacio ndũrona gĩkeno. Nĩ ndũrũme iragũtutha. Ngai aratũrathima the blessings of God and there no sorrow. Ngai ndagĩkũrathima ũtũũre ũcakayaga. Akũheire ciana itũre kuithagia mbũkũ. Rĩha mathirĩ. Ũhingũrĩre ciana ici tige thĩna. Kũrĩ andũ angĩ megũthiĩ kũgũra na makahĩngĩcwo mararacia thaa 3 cia ũtukũ. Gũtirĩ igongona rĩrutagwo nduma no gwa caitani. Nĩ ciora. Nĩ ciora. Yes. Ũndũ ingĩ koguo ũthoni ũngĩaga gũtarwo wĩke ũrĩa gũtagĩrĩire tuga na gĩkũyũ atĩrĩ ũthoni ũmeragia njogu. Yes. Wewe wĩna indo nyingĩ mũno. Twara milioni. No watwarana na thimbo ya mũndũ. No nawe. Ũkamenya ũmeragia. Ciothe ikamerio. Yes. Atĩ athoni aku makũhũragĩra gathimũ kamaikĩria mbeca. Icio nĩ kora nago. Mũgetanĩria kũ. Kambũri. Nĩ kĩara. Kĩara kĩrĩkũ? No yugire na kanua ici nĩ cukari ndagũra. Yes. Nĩ ndenda. Rĩu ũcio nĩ ũtana waku. Ũcio nĩ ũtana waku. Mũthuri ũrahũrĩire thimũ ena mĩaka bote aranjĩra niĩ ndaracĩtie ngiri 50 mũtungatĩri na rĩu athoni aya marauga ngatũrage ũthoni na mũirĩtu ũcio nĩ tũratigania nĩ arahika kũndũ kũngĩ rĩu maranjĩrĩte tũcemanie manengere mbia ũrenda kũgĩra ndũtige ũrimũ. Ndũtige ũrimũ. Ũgĩcokia ndũkona. Warĩ rumu. Ndwaciarĩte na mũtumia ũcio. Maũndũ marĩa mothe mwekire mahinda marĩa mwarĩ kũu no mahote kũrĩha. Nĩ mbia icio. Nĩ mekũrĩha. Ndũngĩhota. Rĩu koguo ũthoni ndũragagwo nĩ mũndũ wĩna mũtwe mwega. No andũ makĩenda gũkũnina. Nĩguo gũthiaga. Mũirĩtu ndagũragwo maita merĩ. Mũirĩtu ona ũkondĩkĩrwo mangĩre ndagũragwo maita merĩ. Ĩyo nĩ ndirũ. No kwanjĩrĩria gũthakĩra ngita igũrũ wa kaburi kumania na hau. Ndakwĩra. Mwaga ũciara iguguĩ cia andũ. Ciara inuno. Tondũ rĩrĩ ndwagĩire mũndũ ũgũgũtara. Ũthoni ndũcokagĩrwo atĩ he handũ hathiĩte hatarĩ hega reka tũcokere. Watonya nĩ watonya na nĩkĩo kwarĩ mĩtaratara ĩno ti ũrimũ kũmenya mũciĩ ngwĩcia nĩ tũkũmĩaria program ĩyo ĩngĩroka no mũthĩ twara foundation tuge this is the importance. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi na Ngai nĩekĩrĩire ũndũ ũcio mũno. Na maandĩko twĩna example nyingĩ mũno cia andũ arĩa managũrana. Rĩu nĩ ũrenda ũgekwo ũguo ũreka mũkago nĩ ciana ciaku. Nĩ ũrenda ciana ciaku cikare wega.
ti bishop gukurathima kana aca tia kuhingica nĩ aciari ngoma ya nda ndĩthomagĩrwo kamũhari nĩ ngima na matharũ Habakuku 2 hũna maheni nĩ ugali na sukuma namba cia magũrũ-inĩ nĩ kũrĩa gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga by the way nĩ topic njega mũno haleluya na no wega ĩkorwo to be continued tũthi tũkĩũhĩgaga tondũ maũndũ mangĩ andũ nĩ ũrakora rĩngĩ angĩona nĩ kũrigwo angĩona ti gwĩka tondũ nĩ kwenda kana kũira angĩ nĩ kũrigwo Ngai witũ amũrathime mũno namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684 na ndĩmũririkanie wega ndĩmwĩre atĩrĩrĩ hũraga thimũ biũ tuhũrĩre thimũ biũ hĩndĩ ĩrĩa mũratũhũrĩra thimũ nĩ tũkenaga tondũ nĩ tuonaga atĩrĩrĩ tũtireyarĩria kwĩna andũ tũrarĩria ndĩkenaga mũno nĩ Bishop Shama rĩrĩa aranjĩra atĩ nĩ ahũrirwo thimũ no kũrĩ andũ monete wega kũrĩ kũndũ akoretwo tũgĩthima thoni mũno kaingĩ na no wega nĩ ũndũ wa ũguo ũraria namba ya Bishop nĩ 0723 24 11 20 0723 24 1120 Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega asante amen